Kata cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu nitaingira ikereka-ini ria mwisho kana gicunjĩ-inĩ gĩa gatatũ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya gũkenga na tore ngũkwĩrĩte nĩ ngũkwĩrĩte atĩ mugeni wakwa wa kerĩ muthenya wa ũmũthĩ na ena iheo itiganĩte. Kĩa mbere nĩ gĩa kũina na ena kĩheo kĩngĩ na kĩheo kĩu nakĩo nĩ tũgũkĩigua na tũkĩmenya muthenya wa ũmũthĩ nĩgetha angĩkorwo kuri undu ungiona ni tondu ni ngwiraga atiriri ageni aria ngurehagĩra haha ri ngurehagĩra makuhe mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro na matigĩrĩre no wamenya rũciũ rwaku nĩ rwega kuri ũmũthĩ. Koguo onawe ũkoragwo wĩna kĩheo ũkeruta nao na ũkamenya atĩ onawe no hagakinya handũ tondu nĩ gũkinyaga maandĩko kũndũ kũingĩ makoragwo makĩambĩrĩria na gũgĩkinya atĩrĩ. Koguo nĩ gũkinyaga ihinda onawe ũkamenyekana na kĩheo gĩaku gĩgakorwo gĩkĩonekana, kĩheo gĩaku gĩgakorwo gĩgĩgũteithia. Na mũgeni wakwa haha ndenda kũmũnyita ũgeni nĩgetha atũgeithie na atũgeithia agĩtwĩra marĩtwa make na agĩcoke atwĩre kũrĩa oimĩte tũmũmenye na tũkĩmenye kĩheo kĩu enakĩo nĩ kĩheo kĩrĩkũ. Gwa Gikuyu TV mũrori wa Mũgĩkũyũ mũndũ gwĩtwo Joel. Yes Makũmbĩ. Kwĩrwo atĩa? Ndĩ mwega mũno. Karibu gwa Gikuyu TV. Thank you. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo. Amen. Amen. Niĩ ndakena nĩ kũnjerera. Tũkoretwo tũkĩaria na thimũ. Makĩria. Na ngĩkwĩra mũthenya no ũgũkinya na mũthenya nĩ ũkinyĩte. Ngai nĩ mwega, Ngai nĩ mwega. Ngai nĩ mwĩhokeku. Yes. Na itanakũria maũndũ maingĩ rĩ, nĩkwenda wambe ũgeithie mwĩroreri wa Gikuyu TV ũkĩmwĩra marĩtwa maku na kũrĩa umĩte. Thank you. Mwĩroreri wa Gikuyu TV ũyũ noguo mũrori wa rũrĩrĩ na nĩ njũkĩte gũkũ ũmũthĩ twĩ haha na my brother Makũmbĩ na ndĩracokia ngatho tondũ nĩ anjĩtĩkĩrĩtie ngorwo ndĩ gũkũ na ũndũ ũcio ũgatũma ngathe Ngai. Ũndũ ũrĩa ngwĩka nĩ nyambe ngũgeithie o harĩa ũikarĩte thĩinĩ wa kaunti ciothe bũrũri-inĩ wa Kenya na nyambĩrĩre gwitũ kũrĩa gwĩtagwo Mpeketoni kaunti-inĩ ya Lamu. Ngeithia my brother acio me kũu, my sister acio marĩ kũu mageithĩke othe na ndĩmere mahingũrĩre Gikuyu TV tondũ ndĩ gũkũ. Yes. Thank you mũno mũndũ gwĩtwo Joel. Na nĩ ndakena nĩ kũigua umĩte kũrĩa Mpeketoni na anga ihinda rĩa Ngai no rĩo rĩega. Noguo. Nĩ kĩrĩa gĩatũma ngwĩre ũguo tondũ ũkoretwo ũkĩnjetha kwa ihinda rĩa hakuhĩ mĩeri ĩrĩ no rĩu gĩkĩ nĩ kiumia gĩa gatatũ kuma twakinya Mpeketoni. Aya. Koguo rĩ ihinda rĩa Ngai no rĩo rĩega. Aya. Arĩ na gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmaga kanya kage na Ngai nĩ aramenyaga atĩrĩrĩ kwamba gweterera tũthiĩ Mombasa tũthiĩ Malindi nĩgetha acoke rĩu kanya gaku koneke. Koguo niĩ ndakenera Ngai mũno. Aya. Na mũthenya wa ũmũthĩ rĩ nĩ twĩna maũndũ mageni na maũndũ matiganĩte no tũtanakinya hau rĩ reke tũkũmenye hanini watwĩra umĩte Mpeketoni no kuo ciarirwo na no kuo ũrereirwo? Hapana, ndiciarirwo Mpeketoni. Twaumire kũndũ gwĩtagwo Mũrang'a kũrĩa Gĩtugĩ Kangĩma na rĩrĩa twatũraga kũu nĩkuo tũciarĩirwo ngĩcoka rĩu mũthee agĩthiĩ agetha mũgũnda kũrĩa Lamu rĩu tũgĩthamio Mũrang'a tũgĩtwarwo kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Mpeketoni. No rĩu ngĩnjũria gĩcagi nĩkũ ndingĩkwĩra nĩ Mũrang'a tondũ oimire ndĩ kĩhĩĩ kĩnini rĩu ngũrire Mpeketoni na maũndũ mothe nĩ Mpeketoni ona gĩcagi no Mpeketoni rĩu kũu nĩkuo tũkĩrĩ. Reke njũke handũ hangĩ. Kĩremba wohera Mũrang'a kana wohera kũrĩa Lamu? Kĩremba ndohera Mpeketoni kũrĩa Lamu. Aya kaĩ kũrĩa kũrinũ? Nĩ aingĩ aingĩ Aya nĩ kũrĩ nginya kanitha cia kũrinũ aingĩ Makũmbĩ Gĩkũrinũ gĩ kũndũ guothe na nĩ ngũcera kũndũ gũkũ nĩ ndeciria atĩ woheire Gĩtugĩ. Gĩtugĩ twarĩ na gakobia nĩ Mũkũrinũ kahĩĩ kanini kareragwo gĩthomo gĩkĩ kahĩĩ kareragwo na gakobia rĩu nĩ ũkarerwo na gakobia ũgacoka wakinya mĩaka ya kwĩmenya rĩ ũkauga rĩu nĩ ũkwenda kũhoerwo ũhonoke na wakĩrĩkia kũhonoka hau mũndũ ohagĩrwo kĩremba rĩu gĩtuĩka kĩmwana kĩgima rĩu kĩremba ndakĩohire ndĩ kũrĩa Mpeketoni. Nĩguo. Yes. Na ũndũ ũngenagia mũno atĩ nyũmba yothe ya Gĩkũrinũ kana ĩna Kũrinũ nĩ hinya mũno ũkore Mũkũrinũ ũtoĩ kũina. Nĩ hinya. Nĩ karĩ kĩgũthiaga na mbere mũndũ atuĩka Mũkũrinũ kĩheo kĩa wĩini gĩgoka o rĩmwe? Ngwĩciria atĩrĩrĩ thĩinĩ wa maumbĩre ma Ngai rĩ ndĩmete ũguo rĩ na muoroto wa Ngai rĩ tondũ Makũmbĩ kũrĩ Akũrinũ matoĩ kũina mekuo matoĩ kũina wahota gũkora mũndũ ndoĩ kũina no ahũre ndarama ĩtarũke
na kuri we kuina andu kuhura ndarama riu hiyo icio itiganete uguo no andu ari ngi ni wikuraga maikara maciaro gikurino-ini ndikana undu ucio umaga thiini wa nda cia manyina mao kana ni ngai wikiraga undu ucio wa kuina mari thiini wa nda ciao toraga maciaragwo naguo anga ngwicirogo nugu guthiaga gwiciarwo system ya ngai wakingira gikurino-ini ri ugakorwo nyimbo nacio ri ngai narae kuhoga gicina yes nigetha tucoke tuke haria riu haria turaiga ati niho tugwikirira muno muthenya wa umuthi ri na njira atiriri we munini ri ni undu uriku ucio werirageria muno gugatuika ndi munini ri ni ndendete gugatuika muthomi wa mohoro rira itamenyaga atiriri ngatuika ri na ngatuikira ku tondu ni ndathikagira radio cia nyita kuri ari ya KBC na ni kuri muthomi wa mohoro woka KBC ni na ni ndamwendete muno muthuri ucio ndamwendete muno uguo ni ndekoraga ni ndirathie ngoya ngatheti ni ona mbeca gukugura ngatheti gutikiri riu irakibindi wethe ngatheti ria nguru ndakioya ngatheti ria nguru ri ngagithie naho mugunda ngakianjiriria ngagithoma mohoro ma Githweri uria kagatheti gakiandikitwo ngakiuga atiriri na ifuatayo ndio taarifa ya habari mkisomewa na Joel Barton na kwanza ni muktasari wake riu ndakoraga ngika maundu macio mothe maundu macio na ngai uhoro ucio ri mwega muno uguo ni nderirageria gugatuika muthomi wa mohoro hindi imwe ira itamenyaga ni iriku na ngai witu na gitumite uhoro ucio ningi ururumuke na nikio ndikiri guku yes na undu ucio no ko mwega muno ugikiona muku nino agithoma mohoro na ngwira atiriri giki niu ni kiambiriria gia kioneki kiu gia kugukinyanira amen riria ukire guku gwa Eko TV ni njui ngai ni egwika undu kutukira tabarira ino ya gukenga ni tondu tabarira ino ni njira mundu wothe woka ugaka witikitie ati toguka tu tabarira ta iria ingi no woka haha ri ngai ni atumaga ugie na miaramano uguo nawe muthenya wa umuthi ndiramenya atiriri ngai he njira ekuhingura na tukomba guikiria no tugicokereria ri ni kwenda ututhomere habari we no kumenya kana ya Githweri kana ya Gikuyu ni tondu wi guku na habari ni njui wina mutwe no nginya ututhomere nigetha andu metikie ni ma mundu uyu niguo ni ari na kiheo na ni abatie kuheo kanya arute wira handu niguo mwiroreri guku ni gwa Eko TV murori wa Mugikuyu na no akigwa mugeni ria ndinake ena kiheo na no tukena muno tukiona mukurino agithoma mohoro no tukoba guikiria o hanini tu no tugicokereria ni egututhomera mohoro tukiigue uria amathomaga kana tukiigue kiheo kiu giake nigetha tukione ona kana ni guku gwitu gwa Eko TV tukumuhe kanya kana ndukiui njira cia ngai ni nyingi iria huthagira kurathima andu ake nie ngetoma Kobe Pilot no kuhumuka tugucokereria mwiroreri wa Gikuyu TV ni mwihoko wakwa no umenyerirwo ni nyene na ni ndakugeithia na ndakunyita ugeni uri o haria uri na ni ndoka nigetha ngumenyithie maria marikitie kuhanika thiini wa bururi wa Kenya ona nja wa itoka cia bururi uyu ni irikitie kwihanda thaa 7 cia miaraho ya umuthi guku mucii munene wa Kenya Nairobi na maya nimo mohoro ma ithaa riri ugithomerwo ni nie Joel Barton. Uthuthuria uria urekereirio ni kambuni imwe iria ironganagia mawoni ma muingi makoni ceceni cia TV guothe bururi-ini ni monanitie ati Gikuyu TV no ihotanire guothe bururi-ini. Akiariria andiki a mohoro mwene munene wa kambuni iyo ni oigite ati Gikuyu TV ni ongereire erori aingi muno ni undu wa road show iria makoretwo magithiururuka icigo-ini imwe guku bururi-ini. Uhoro uria ukinyeire metha itu ya mohoro uroiga ati muini umwe wa aria maheanire mawoni mau oigite ati tabarira iria irehagwo ni Kobe Pilot ni yamuteithirie muno hindi iria ari na kirugurio kia rwimbo rwake na kwoguo wake kwiroragirwo o Gikuyu TV tondu ndakienda kuhitukwo ni tabarira ya gukenga ona kibindi kiria kirehagwo ni Gikuyu TV. Mwini ucio ni athiite na mbere na kuga ino no ceceni iria ikuragia iheo na ikanyitirira aini ona onjoria a mithemba yothe na kwoguo Gikuyu TV ni makinyire oro hau tondu uyu noguo mururi wa Mugikuyu. Cio niguo muthia wa maria tugukuhari ithaa riri ni tukuonana ithaa riegera nigetha ngurehere mohoro ta uria mekorwo makinyeire metha itu ya mohoro nie nguthomaga mohoro njita Joel Barton. Wow. Wiroreri ndirehoka ati ni watana na mundu ugwitwo Joel Barton wega na no akigwa nima ena kiheo kia mwanya ati nima angiheo kanya no ahote
gũthĩrĩrĩkia taariba ya hwaĩ-inĩ gũkũ gwa Gĩkũyũ TV. Mũndũ gwĩtwo Joel. Makũmbĩ witũ. Niĩ ona niĩ reke njuge habari ĩyo nĩ yangenia. Nĩ kĩheo. Na Ngai nĩagũteithĩtie mũno. Nĩguo. Na ũndũ ũcio nĩ wangenia mũno. Ũndũ ũcio nĩ ũrathumbũra. Na kwĩ hĩndĩ ĩrakinya nĩ ũrĩ wakinya ũgakora nĩ ũrenda gwĩka ũndũ ũrĩa wendete gwĩka na ihinda ndũrahota kũwĩka. Ũndũ ũcio nĩ ũratũma nginya njage gũtwara makũmbĩ. Tondũ ndĩraigua thĩinĩ wakwa nĩ ũrathumbũra. Batiĩ gũkorwo ngĩthoma mohoro. Batiĩ gũkorwo ngĩandĩka mohoro. No rĩu ngaiguaga ihinda rĩtirĩ rĩrakinya, no Ngai nĩ mwega tondũ rĩu githĩ ndũkĩheire kanya. Na githĩ ndĩkĩrĩ gũkũ gwa Gĩkũyũ TV. Mwathani akĩrĩ mũnene makũmbĩ. Amen. Yes. Na reke ngwĩre nĩ ndĩranyita ũguo ũraiga we nĩ tondũ kĩndũ kĩ thĩinĩ wa mũndũ rĩ akĩenda gũkĩruta kĩndũ kĩu mũndũ akoragwo hana mũtumia mũritũ atĩ mũtumia tarĩ arathiĩ kuohoka nĩ iguaga niĩ nĩ ndĩnathire ndĩna kaũndũ ndigĩtie na nĩ ndĩramenya ũrĩa ũraigua no ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ tondũ mũthenya wa mũthĩ Ngai nĩetĩkĩrire ũke na ũkinyithie magũrũ gũkũ gwa Gĩkũyũ TV atĩ rĩu kĩheo gĩkĩ gĩaku nĩ gĩkuona kanya na hihi rĩ no nyende gũkũria ũndũ ũngĩ hĩndĩ ĩrĩa we urathoma habari rĩ kana hĩndĩ ĩrĩa ũraigua atĩ niĩ ndĩrenda gũthoma mohoro nĩ tondũ ndũĩ wambĩrĩirie ũrĩ o mũnini nĩ atĩa wĩiguaga thĩinĩ waku ona hĩndĩ ĩrĩa hihi wetwo mbere ya andũ ũkerwo ta tũthomere habari hanini? Njiguaga gĩkeno na ngaigua wega, ngaigua ndĩreka ũndũ ũrĩa batiĩ gũkorwo ngĩwĩka. Nĩ thiaga maruga-inĩ makũmbĩ na ndĩ MC ũguo ũranyona ũguo hĩndĩ ĩrĩa ndĩraigua tarũ nĩ njĩtĩtwo rĩngĩ njarie kaũndũ kana ndangathĩre andũ ũndũ fulani, ũndũ ũcio njiguaga wakenia ngoro yakwa tondũ njiguaga thĩinĩ wakwa atĩ ũndũ ũcio nĩguo batiĩ gũkorwo ngĩwĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa rĩu ũtigarĩte, na nĩgetha ũndũ ũrĩa watũmire Ngai tondũ makũmbĩ harĩ ũndũ ũmwe watũmire maũndũ marĩa Ngai ombeire mũndũ tondũ thĩinĩ wa mũtũrĩre wa o mũndũ atanoima nda ya mamu wao ũguo rĩ nĩ harĩ ũndũ ũranĩrwo nĩ Ngai ta ũrĩa mũini wa rwĩmbo morainire atĩrĩrĩ nĩ kĩheo kĩrĩkũ wĩnakĩo Ngai akĩhũthĩre. Ũguo nĩ harĩ o kĩheo kĩrĩa mũndũ aheirwo nĩ Ngai na reke ngwĩre makũmbĩ kĩheo nĩ gĩkĩrĩte gĩthomo tondũ mũndũ ũrĩa ũhetwo kĩheo nĩ Ngai ona rĩrĩa gũtarĩ mbeca ona rĩrĩa maũndũ mathitũhĩte ndatigakũruta wĩra ũcio araũruta tondũ umaga ngoro-inĩ yake thĩinĩ. No mũndũ ũrĩa ũgĩkora rĩngĩ mũndũ athire wĩra-inĩ kwagire mĩcara nĩ agomire ta rĩu rĩngĩ nĩ wonaga mandagĩtarĩ magomete nĩwakora arwaru nĩ marakua, mũndũ ũcio no akorwo kĩu ti kĩheo nakĩo no nĩ wĩra athomeire arutage. Ũguo mũndũ ũcio hĩndĩ ĩrĩa aga mũcara wa wĩra ũcio no arĩgoma na andũ no marĩkua, no mũndũ ũrĩa wĩna ũndũ ũcio thĩinĩ wake makũmbĩ mandangĩtĩkĩra ũkue kaba gũthondeke ũhone okorwo ndũkamũrĩha ũkamũrĩha okorwo ndũkamũrĩha aigue thĩinĩ wake nĩeka ũndũ ũrĩa watũmĩte aciarwo ekage nĩ Ngai. Ta twĩre kĩoneki gĩaku. Kĩoneki gĩakwa nĩ kũruta wĩra thĩinĩ wa ceceni cia Gĩkũyũ na thĩinĩ wa ceceni cia Gĩthwaĩri ndereirwo kũrĩa Mombatha ũguo Gĩthwaĩri kĩ thĩinĩ wakwa makũmbĩ Gĩthwaĩri ndĩnakĩo ũguo no ngĩhe mohoro ma Gĩthwaĩri gũgũthomera tu hatarĩ kaũndũ ona kamũgwo kangĩogoma tondũ tũrereirwo kũrĩa Gĩthwaĩri-inĩ na hĩndĩ ĩrĩa ndamenyire gũthoma Biblia Gĩkũyũ ndamenyire gũthoma ndĩ class 2 ũguo Gĩkũyũ nĩ ndĩkĩũĩ koguo ona gũthiĩ kũrĩa gĩcũa-inĩ gũtia affectire by the way ndametwo nĩkuo ndathomeire Gĩkũyũ ndamenyire gũthoma ndĩ class 2 Biblia ya Gĩthwaĩri Biblia ya Gĩkũyũ na harĩa tondũ Gĩthwaĩri tũkiuma Mũrang'a nĩ kĩarĩ no ritũ kũrĩa rĩ tondũ twamenyerete Gĩkũyũ tũkiuma Mũrang'a rĩ rĩu Gĩthwaĩri harĩa twamenyeire rĩ hau nĩho wona ndambĩrĩirie gũthiaga gwetha ngathĩti ngathoma mohoro ma Gĩthwaĩri ngaigua nĩ batiĩ kũmathoma ũguo either nĩ Gĩkũyũ kana nĩ TV ya Gĩthwaĩri gũtirĩ kũrĩ itangĩruta wĩra tondũ rĩu material icio Ngai nĩahete. Yes. Mwĩroreri tũrathiĩ na mbere wega na tabarĩra ya gũkenga ĩrĩa ĩkũheaga mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro na ĩgatigĩrĩra nĩ wamenya atĩ rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Na nĩ njũĩ onawe ũkoragwo na kĩheo hau nĩ ũragĩa na kĩĩrĩgĩrĩro na ũkaiga atĩrĩrĩ ona nĩ mũthenya ũmwe no ngaikarĩra gĩtĩ kĩrĩa gĩ gwa Gĩkũyũ TV thĩinĩ wa tabarĩra ya gũkenga nĩgetha kĩheo gĩakwa kĩmenyeke na nĩgetha niĩ hote gũkinya kũrĩa nyendaga gũkinya. Tũkomba kũhũmũka o hanini tu no ndũgathiĩ haraya nĩ amu nĩ tũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ coho. Ngabo cia mwanya mwĩroreri we ũrathiĩ na mbere kwĩrorera tabarĩra ĩno ya gũkenga o kũrĩa guothe ũrĩ na nĩ njũĩ nĩ ũrathiĩ ũgĩkenaga mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ niĩ nyendaga ũikare ũkenete hingo ciothe o ta ũrĩa maandĩko moigĩte tũkenage hingo ciothe twĩ thĩinĩ wa Mwathani. Na rĩu nĩ twaingĩra ikereka-inĩ rĩa mũico na rĩu mũgeni wakwa nĩ ndĩrenda kũmũhe kanya gaka
na nĩngũmũria ciũria igĩrĩ tu ciĩgiĩ wĩini nĩ tondũ no mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani, koguo ena kĩheo gĩa ũtangathi na kĩa wĩini, na thutha ũcio nĩegwĩtwĩra kũrĩa nyĩmbo ciake cionekaga na kũrĩa ũngĩmwenda ũngĩmũruta, na tũhe namba yake ya thimũ. Mũndũ gwĩtwo Barton. Yes. Nake tũhutie wĩini hanini. Tũmenye atĩrĩrĩ, wĩini naguo wambĩrĩirie, kĩheo kĩa wĩini kĩambĩrĩirie mwaka-inĩ ũrĩkũ? Nyĩmbo ndambĩrĩirie kwandĩka 205. 205. Gĩaga mbia na gĩaga tu mbeca igĩikara itarĩ kuo, na nyĩmbo igĩikara maratathi-inĩ, no Ngai nĩacokire akĩndeithia 2014 nĩguo ndarekondi rwĩmbo rwĩtagwo My Better Half. My Better Half. My Better Half. Rwĩmbo rwĩtagwo My Better Half. Rĩu nĩ mũndũ waku ainĩire? Rĩu nĩ my dear. Nĩ My Better Half ndainĩire, na nĩ ndĩrwendete mũno, na nĩ hakĩrĩ na nyĩmbo ingĩ ikibuatĩte, no rĩu ndikwamba kũrũhutia. Nĩ harĩ rwĩmbo ingĩhutia o korathi nĩgetha nyũmĩrĩrie mũndũ ũrĩa ũraigua maũndũ ta maritũhĩte mũno, na hihi akona hihi ta maũndũ make matarathi wega. Nĩ harĩ mũndũ wetagwo Batimayo, na nĩ aikarĩte eno tu mahinda maraya, no mũthenya ũmwe Jesũ nĩamũcereire, na rwĩmbo rũu nĩho ndarũrutire. Korathi ugaga atĩrĩrĩ, nĩ atĩ ũrenda Jesũ agwĩkĩre ũmũthĩ, nĩ atĩ ũrenda mũrata wakwa, nĩkĩ ũrenda mũtũrĩre-inĩ waku, ũrĩa ũrenda Jesũ noguo gwĩka. Ũguo mũndũ ũcio wĩna hau agĩkorwo rĩu maũndũ maritũhĩte mũno, makwembe ndagakue ngoro, tondũ ona nĩ gwĩkora gũkũ ũmũthĩ tamenya nĩ kĩama, nĩ kĩama, nĩ kĩama. Yes. Thengio mũno nĩ tondũ wa kũmĩrĩria andũ, na nĩ kũrĩ mũndũ ũgũkirĩte na kĩheo gĩake, atũrĩte akirĩte na kĩheo gĩake, na nĩ aigua nĩ batiĩ rĩu kumĩra, na ũndũ ũcio nĩguo niĩ nyendaga mũno. Andũ aya ngoragwo ngĩarĩria o mũthenya rĩ, nyendaga mũndũ eĩtĩkie, no ũkamenya atĩ wĩna kĩheo ndũkanakue ngoro tondũ nĩ wageria rĩa mbere na rĩa kerĩ rĩa kwaritũha. Nĩ Shirũ wa GP aratũinire, atwĩra ti mũndũ gwĩtwo Shirũ, nĩ mũndũ gwĩtwo Jane Muthoni, atwĩra geria rĩngĩ. Ũndũ ũcio wageretie rĩa mbere rĩ, ũkĩona ta wakũraga ngoro, geria rĩngĩ. Ngai ndangĩtũma ũkue wĩna kĩoneki rĩ, gũtirĩ hĩndĩ Ngai agĩtũma ũkue ngoro. Maũndũ marĩa tuonaga nĩmo matũraga ngoro, no Ngai abangaga gũtuĩka maũndũ mega. Ũguo ndĩramenya onawe rĩ, thutha ũyũ maũndũ no mekwagĩrĩra, na ndĩramenya thimũ ĩrĩa ĩngĩ ũkũhũrĩra ĩgũkorwo thimũ ya gĩkeno. Na tũkĩrĩkĩrĩria rĩ, kũrĩ mũndũ ũroria hihi nyĩmbo ici ciaku rĩ, njega ũũ rĩ, cingĩoneka kũ? Nyĩmbo ciakwa mũndũ angĩcienda no ahũrĩre thimũ, tondũ nĩ ndĩcitwaraga. Mũndũ angĩnjetha aciende nĩ ndĩmũtwaragĩra, angĩthiĩ kũrĩa kwa YouTube andĩke Jesũ akiuma Jericho by Joel Barton, nĩ ekũrũkora na My Better Half iria okuo. Ngĩthiĩ kũrĩa kwa Mjoro kũrĩa Simba Center nĩ ũgũciona kũu. Ũguo kĩndũ kĩrĩa hihi makũmbĩ ũngĩnjĩtĩkĩria njĩke nĩ he mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV namba yakwa, nĩgetha hihi angĩkĩbatara rwĩmbo rwakwa rĩ, to akĩnjethe. Namba yakwa nĩ 0721 480 922. Njokera rĩngĩ, namba yakwa nĩ 0721 480 922. Yes. Thengio mũno, niĩ ndakena mũno, na ngwĩrĩra atĩ nĩngũgwĩta o rĩngĩ gũkũ gwa Gĩkũyũ TV, na ũgoka ũtũthomere mohoro o mangĩ, nĩ tondũ niĩ nĩ nyendete gũkũria iheo. Na nĩkĩo ũrona mohoro-inĩ baruga atĩrĩrĩ, atĩ ĩno noyo ceceni ĩrĩa ĩkũragia iheo na ĩkanyitĩrĩra aini, ĩtongoretio nĩ tabarĩra ya gũkenga ya Makũmbĩ Pilot. Thengio mũno na Ngai amũkĩre kuuma na ũgooci. Amen. Niĩ ndakena mũno nĩ tondũ wa gũtũcerera gũkũ gwa Gĩkũyũ TV na gũtuonera kanya kau, nĩ tondũ mĩhang'o nĩ mĩingĩ. Makũmbĩ ũrĩ mũthuri wa mwanya, na njũkĩ ũguo ndigũconokagio mĩtambo-inĩ. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩhũrĩra thimũ na ndũmũĩ na wage kuoya, tondũ andũ aingĩ arĩa mekuo thikũ ici ũrenda mũndũ na thimũ, no mũndũ ũcio agakorwo thimũ yaku ndaroya, wandĩka message yaku ndaroya. No nĩ ingĩra mũthikĩrĩria mwĩroreri atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Makũmbĩ Pilot nĩ mũndũ wa mwanya na nĩ ndungata ya Ngai, tondũ ona atakũĩ wamũhũrĩra thimũ no ekuoya, wamwandĩkĩra message no egũcokia, na ona okorwo no ũndũ ũngĩenda agũteithĩrĩrie thĩinĩ wa tabarĩra nĩ agũkenga, tamenya tu nĩ egũgũteithia, tondũ ũcio nĩguo wĩra ũrĩa eteirwo arutage. Na Makũmbĩ Ngai akũrathime, atũre akũrathimĩte na akũramĩrie mĩhaka. Niĩ ũguo noguo ingiuga, tondũ maũndũ mangĩ mũndũ mathĩna arĩmo nĩ kũrĩha, no Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno Makũmbĩ, Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo, ndarĩ hĩndĩ akariganĩrwo nĩwe.
turaye murathime Thank you. nĩ wĩra ũrĩa warutwo kwa Gĩkũyũ TV. Amen. Thank you mũno. Ngai akũrathime. Amen. Niĩ ndakena Mũno. Ona nĩ ciugo icio wanjĩra. Ona we Ngai akũrathime. Amen. Na nĩ gĩkeno gĩakwa rĩrĩa ndĩkuona ũguo screen-inĩ gũthoma habari. Niĩ ngaigua ndakena mũno. Ngai tũrogocwo. Thank you mũno. Thank you. Na ngũhe sekendi 30 cia kũgeithia wendo waku. Nĩgetha tũkĩrĩkĩrĩrie. Nĩ kũgeithia my better half etagwo Shirlene Barton. Tũikaraga harĩa Mwĩhoko. Ndĩna tũirĩtu twĩrĩ Ngai arathimĩte natuo kamwe getagwo Bernice na karĩa kangĩ getagwo Prudence. Njoke nyuma hau nĩ ngũthiĩ Mombatha ngĩthiĩ Mũthee na arĩa othe manjũĩ mafansi akwa othe ona arĩa makoretwo makĩnjarĩria na makĩhoera thĩinĩ wa social media Ngai witũ amũrathime na amũtũrie nĩ ndĩmwenda thĩinĩ wa Mwathani. Yes. Thank you mũno. Thank you. Yes. Ngai akũrathime. Amen. Na Ngai ateithie kanya kangĩ koneke nĩgetha tũcere gũkũ gwa Gĩkũyũ. Amen. Thank you. Thank you. Mwĩroreri nĩ twakena nĩ tondũ woguo wetĩkĩra gũtwĩrorera nĩ tũĩ kwĩna ceceni nyingĩ mũno no wathura ceceni ĩno ya Gĩkũyũ TV. Ngai wa muoyo arokũrathima na gwĩke maũndũ mega ma ũtugi no nawe akũhe mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro na atũme ũmenye atĩ rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Niĩ njĩtagwo Makũmbĩ Pilot na ngĩrora mwena ũrĩa ũngĩ mũndũ ũgwĩtwo Joseph Irungu aranjĩra nĩ ihinda rĩu rĩa kweherera mũndũ ũgwĩtwo DJ Afro nĩgetha nake agĩkorwo akĩingĩra na thenema yake. Na niĩ tũkũgĩa karĩko na ngwĩre ta ũrĩa Mũgĩkũyũ aigaga thiĩ na wega tigo na wega itingĩgire tũkonana rũciũ. Mũthenya wa rũciũ ihinda na ithaa tarĩ ya ũmũthĩ ũgetĩkĩra tũcemanie nawe rĩngĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩngĩ ya gũkenga. Ũgĩe na mĩaraho mĩega na ndingĩkĩriganĩrwo nĩ gũcokeria ngatho mũndũ ũgwĩtwo Ibrahim Mushiri nĩo mateithania na Joseph Irungu gũtigĩrĩra tabarĩra ĩno nĩ ya gũkinyĩra na njĩra ĩgwete. Tonane rũciũ Ngai akũrathime. Thank you. Thank you. Amen.